Hindi ya urugoria wa githima gĩa gatandatu mũtaratara-inĩ wa ũthondeki wa thitima cia mĩrukĩ mwena wa Olkaria kaunti-inĩ ya Nakuru, mũtongoria wa bũrũri nĩ athing'ĩrĩirie itanya rĩa thirikari harĩ gũtigĩrĩra Akenya nĩ marĩha marĩhi ma thĩ harĩ ũtungata wa thitima. We have added 1,060 megawatts to the grid since 2013, and it is worth recalling that is the fruit of a commitment my administration made, and we will continue to ensure that we continue to connect people. Uyu ari mubango gutigirira bũrũri nĩwe mathira megawati 43 rũhonge rwa iganda na rũrĩa rwonjoria nini matanyĩtwo gũkorwo makĩgunĩka makĩria. Mũtongoria wa bũrũri akĩhemũka na rũhonge rwa ũtambia wa thitima rwa KPLC igũrũ rĩgiĩ marĩhi makĩrũku. Last October, I did ask energy suppliers to review tariffs and to cut the cost of power to SMEs. Wacha kwanza tuone mabili ya watu mwezi huu vile itakuwa, then we know whether you deserve praise or whether tutalimana tena. Yeah. So we really hope that the bills of the coming month will be in line with our direction, that we reduce power bills, especially to our small and medium enterprises, because they are the backbone of our economy. Ningĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgwetetwo gũthiĩ na mbere na kwĩgeta ta gĩikaro kĩnene kĩa hinya wa mĩrukĩ makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. We have to use renewable sources of energy to protect our environment and to ensure that we pass down to our sons and daughters a country as clean and as green as we inherited it from our forefathers. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrutaga mũigana wa megawatts 700 cia thitima cia mĩrukĩ kana geothermal. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.